Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka mwigi. Jamani yakuwa na Warabu wakipigiwa simu na hao wakora kutoka hapa. Daktari ino ina Kasa Center. Na Kasa Center yo ina mariri 30. Tramenya ndina batana withikiuki akeke ngavana. Ni alisaini riu oneka ni ngurugama. To ni mureme niwe. Anye sabotage hospitali ati ndio ionekane ina uchafu ati ndio watu wachukio Waiguru. Kena wa governor atige kundiri na musene. Ngitikira ati andu makoro maretha iti cia 2022 na siasa ikonie ugima wa mwiri wa andu makirinyaga. Weigiririku no shaba Mwikuirwo wa uishi wa mahiu kuhurwo kiudutho na kuragwo na mwena wa Gomogo Laikipia kugegio ni ciiko cia rume kuhahamwo. Atiri undu tagaja janene ya Gomogo guku Nyairobi ni Gomogo guku Nyairobi. Janene ya Gomogo Laikipia ni Gomogo Laikipia. Noyo nene ya mohoro radio-ini ciothe ni Kameme kayuka mwigi. Kuria guko bururi-ini utwamukagira kugerera njambo ya cia frequency modulation. No nakuo mairiria na kureana njambo ya cia mucii ugatwamukira kugerera miji mahinya cia wireless network protocol ithimini cia 802.1 na jitagwo Moses Kanyira. Oriri ruhonge rwa urigiti wa murimu kimeji wa kansa thibitari-ini ya Naikuru level 5 rurakungwira mwaka umwe kuma riria rwambiriirie. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni iranire kuroraga muingi mirimu iria itagwatanagio hatari marihi muthenya wa gatano muthia-ini wa mweri. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini yo Dagitari Gichuki Kariuki oritie muingi wa kaunti ino kwiyumiragia kaingi guthimwo. Activity where we are screening for non-communicable diseases is going to be happening in this facility every last Friday of every month. But then I'll be quick to add that the same services are available in all health centers, level 4 hospitals. And in all health centers, you get them free of charge. So if you go to any health facility that is a health center, you can have your BMI, your BP done, your random blood sugar. You can be screened for prostate, cervical, and breast cancer. Free of charge. Prevention is better than cure. It is very expensive to treat non-communicable diseases. Akiaria hindi ya igongona riria rirari thibitari-ini yo murugamiriri munene wa thibitari yo Dagitari Joseph Mburu ni agathiririe makinya maria matacukitie hari guthaitira arwaru a murimu kimeji wa kansa. Really appreciate the support that has come from the county government. We've been working very hard to make sure that these people are given the necessary health services, the support that they deserve. This has reduced the cost of the individual patient and even the problem that they have to go through. Tugithie na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ mwĩkũĩrwo wa ũici nĩ oragĩtwo na njĩra ya kũrumio na mahiga nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ngata Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Bernard Kibet ahovanĩirio nĩ mũingĩ thutha wa igeria rĩa ũici wa mahiũ kũringa ihiga. Kibet na ũrĩa uma hamwe na aruna ake erĩ aikirio moko nĩ mũingĩ thutha wa ngari ĩrĩa magũtwaraga kana magũthiaga nayo kũgũtũrĩka kũgũrũ na aruna ake mahota gwĩthara gĩthaka-inĩ kĩa Njoro, nowe aikio ngono na agerwo ngero ĩyo. Twaria pia goko ne pia ve goko ne Ngata Kirobon ne andu makoretwo magithuthumbua muno maiyaga mburi magoka makagutwere mugunda ati maragura goko maiyaga mburi makahura buti magacoka magaki maukite rucini mari andu eri moka mauga marenda ati marenda mugunda wa kugura moka makora twana tuma na mburi na hau mahura mburi maikiage twana tu twera mamu awatire na ne maikia mburi buti atumia na tigwo makioire jukumu mauga Ni ndamoria ati ni mugunda mureta ndimwirire macoka na thutha nigo macoka guka thutha muthari na ngari moka makuwa mburi we ni kuyetwo hinda-inĩ na tondu citũ cia iro igĩrĩ last year na mwaka nĩ kuyetwo mũno mburi. Mitino mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra-inĩ rĩa Ndongoro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kabete rĩu yahota gũkinya mũthia na nĩ thutha wa mĩturu kana bumps gwĩkĩrwo barabara-inĩ ĩrĩa ĩgereire itũũra rĩu.
mihang'o ya gwikira mituru iyo ekekire kugerera afisi ya mubuge wa mweno cio githuo wa mashukuru na gukiri uguikaria yani macoketie ngatho ni undu wa undu ucio gutangikirwo. Yo muikari wa haha Kavete aitwake na muno ni gwikiriro bumps ondu thina ucio rari munene wa gukorwo ciana iraguthirwo haha bara cikaguthwo ni ngari na ngari ikora na ciana icio igakua. Ni twake na muno ondu ni twekirirwo bumps twekirirwo ni wa masukuru na ni atwika wega muno to ni ahingia kiriko kiria twirire ni agutwikirira bumps atwirite gutwikirira thiku 7 itari thiru na ikira ona itakinyite 4 oguo ni twakena muno. Aikari amaugite makaya mao ni makinyanire na mokete thutha wa mutino muru wa ica ikuhi kuhanika mwena ucio kuria muthuri umwe na gacukuru gake mararingirwo ni ngari nerethara. Kirothia wa Njoike ati twakena muno tondu muhecibu wa area no kuringana na accident iria onekire ndete muno tondu uria turendaga niguo makirikia gwika muthenya umwe hakwite andu aingi muno na ciana cia thukuru kuguthwo ni ngari ona imwe itiriri cirahona. Hama ritwa njitagwo Elizabeth Wanjiru wa Kariuki muikari wa Kavete itura ria Ndongoro tondu ni kwahanikire mutino uria muiguire bururi wothe wa guka na mwana wa murio magikinyirwo haha stage ni ngari na kiura ithatu itinathira nitukanete muno turamucokeria ngatho na kuhingia kiriko ni undu umwe wa bata muno. Aikari itura ria Gomogo mwena wa location ni kaunti ya Laikipia ni magagetio na makamakio ni wongerereku wa ciiko cia arume kuhahamwo kimwiri ni batoni ya nyanake na kurere umoreti maabitha ugitiri kwambika mugururi wa kuhitana na imaramari icio itanathie na mbere kunyarira arume mwena ucio. Francis wa wira ndarathie kuo na mavengo kunyita imaramari ici no athiete kuo guturehera ndeto uria iraumira mwere kuri arume ni undu ugegetie ikari ya itura ria Gomogo thiini wa gicigo kia location county ya Laikipia na kuri aria mekorete giterenge-ini giki maratariria ati marahobanirio utuku ni gikundi kia nyanake na kuria maramanyita makamoha na mikanda na gutabania giko giki kia magigi. Na uyu ni Virginia Wanjiru muikari wa itura riri. Kijana mwenye alienda hivi hakurudi tena, akakuwa missing 23 days, wakamfunga kwa nyumba miguu upside down, walikuwa wanashika wanakuja wanafanyia hiyo tabia mbaya. Ndegeko gikumithitwo na njira nene ni athuri ya itura riri na uyu ni James Gakuya. Walifanya hiyo kijana anafunga mikono wanafanya kitendo kichafu, ni vijana kwa vijana ndio wanafanyana hiyo kitendo kuumiza wenzao. Hapo tunashindwa sasa, hii mambo inaendelea, tutakaaje ndio hii mambo yapoe? Aikaria ya marauga to kuhamwo kimwiri gatagati-ini ka arume no nyingi ciiko cia uici hindi iria andu marauma mawira-ini ni ciongererekete na njira nene. Na uyu ni Solomon Kinyua na uria ica ikuhi ahithukiritwo ni mikoro ino na akagurario na njira nene. Ngora kuzo ndio mkujo nigo ngaba juu ngora yako ajejira yetiko kwa na lipio wako juu akako kuna kazi nyingi za mjari katakati yako hapa. Maundu managikinya hau makoria maabitha matura matongoretwo ni Chifu Samuel Tum gwika birigiceni ya gwethana na gikundi giki. Matugitire ho akwa ori juice mweri wa gatatu mwanake wahurirwo na haha aduni ya Kameme FM kuma Gomogo location county ya Laikipia. Njitagwo Francis Mwangi wa wawira. Hatiri undu tangaja ni muthia wa maria tuguthagathageire gwa Kameme kayuka muingi thaa 5 cia rucini kana miaraho ya kigeri kuria guku bururi-ini utwamukagira kugerera mikono ina ya kabathi niyo muhuro irathiro ithwiro na gathini. Mohoro mangireke ndi guthomera riria irie korwo ikigira thaa 7 cia miaraho na ndukehere mutambo-ini wa Kameme kayuka muingi ririkana thaa 7 ni turikorwo na gaturu kohoro. Njitagwo Moses